kana ore mu kuri ha mbeca icio ime ukaba kuwe nduthi yaku kana ngari kana mugunda waku no wathi wigurie mbeca icio wi mu yuthire ugia kuri hari thirikari ku ya mbeca cia wate na nikimuga form a group so that you guarantee each other atika muwanga ngetheni yo keke kuria kumuruta koguo ndaga kuri hari no ni ugwitwo ida nyonania kuri ori kana ndehire gikundi oh yes na nikio kuona video kira socio icio ciriku but ntukweza gukorwo thini wa moro we carry out continuous training tukameta andu acio tukamathomithia uria magirwo gwika na ari othe mano kataru he gikundi kia ari young ya mbeu njithi both men and women makoragwo hare PC Moro mendagia miji na reda thire ko masherera kithi kugura tumiji au twa guthi kuria muci makijuria keke yani miake majureteri keke yani miake tane guthira tuze twathetheka no toguria wako ngimwe mwere muteithia ati ithu twendagia tumiji hano tutina capital ngimera ndehe namba yanyu ndumira mundu amuthomithie uhoro wa mbeca icio cia uwezo fund muke mu apply na andu acio 2 weeks ago ni mahuririe runi rwa keri rwa 250,000 makioigana rimwe makirikia kuria mwari wa 250,000 na andu acio ni makurite nugo turaca managia na turatheka tukiona magitiwa rona KK ona githiri ni kiagiagiri ri tururia mari hindi yo uria mendagia no mendagia miji no uria mendagia miji hindi yo ri no uria marendia tha ici it's different so twire mundu ucio please mwitikire join together as a group join together as a group okay haya good muguteithika nego haya niki by the way KK kuria Moro andu meyuraga goku reke gwire hede dole tia jatha ni kama wito gamgamo niki guku andu kweita na jatha ni mura mucokirie guku headquarter yego kuna ile vile na jatha ni turamu mesi muno Moro he was a very good journalist from our village na thengi muno jatha ni dwa wira mwega warutite no twina new reporter na naita wira mwega muno mwanake mwethi na ngwiciria na nyinyi mwendete mbeu njithe muno tondu jatha ni mwanake munini maratumira jamba njithe nyingi ruru tare njau bekuhukaruka ndio kile uko ndena miaka 20 wow kogo ndereirwo guku ngureire guku na ni ukuna uria ucorethagia weka kuria ngogoyo tukai horo wako yuraga Moro ni tukua mahitia ma other constituencies tondu ona kuria andu ingi kuja matio yate Njoro ti Moro so tukua mahitia ma Njoro tukua mahitia ma Kuresoi North na tukua mahitia ma Kuresoi South tondu atushema nirao ko Nairobi kaja wewe mbubuya wako gamulewe wako akaja de wale groni kama le groni timoro hiyo kuna Kuresoi ndo kaja mheshimiwa we mbubuge wako wewe wako de warudiani rundiani is not in Molo we mbubuge wako mheshimiwa wewe wako de wanaishi naishi Moro kuna Njoro kogo in terms of reporting nima kwena cases ya suicide but it is misreported todo suicide cia Njoro cia Kuresoi North cia Kuresoi South ciothe ciripotagwo tari cia Moro na ngirora wega ona reporter waku ona jatha ni ra reportagira Moro arakava kiringiti akathi rodiani akathi uri groni akauga na ngiripotera kuma Moro gitagwo jatha ni kamao kogo mundu rathikiriria agecero kana ni rwa Moro ni rwa rodiani no horo wa mental health kana horo wa kuyuraga is a global problem tithina wa Moro tithina wa Kenya is a global problem na horo wa COVID no wa make it worse na udungi wathi na mbere kama ugwire horo wa ukorwo ni twagire leisure activities todo ukirikana hiri wakuraga ngakona program tashitagwo watoto keti chini riache tumakuraga ni mathia dash ya muoboko kwi maundu mekaga recreative ati mundu ucio rire ma stress maingia athie dash yo yake athia watch watoto keti chini athie kiaro ria mufira kama mundu mari magi stress yake cigathie thi aya hedi ya COVID tukihingirwo kanitha tukihingirwo kundu kwa entertainment so what would happen masasa makumo there nduna kundu gwa guthie kwa mind and that has led to a lot of problem no tukite kama wakangethe twabirina training na tugia na mishamanio na tugita leaders ama tura mothe ndokimotho mithio mental health
Todo suicide ni mulimo, it's a sickness. Ni mulimo wa meciria. Tikuguruka na tikorogu, it's a sickness. Na tukiambia kwira andu you need to get help. Tukimoriho wa science, waigwa ni uraigwa what we supposed to do. Na so far ni twathe no do intervention here ori the rate of suicide ivitele dala ukuleke muchone getha tuguthuka Kiamba na ni kia mundu wetagwo Ngige wa Glats wa Mobicom Limited kuria Moro arori uhoro wa mihaka original ya Moro tondu ati haria keep left neguo keep left has imaginary boundaries ikonekana ta ikura so north na uhoro wa farafara yo ithia na rugongoro icio ciere turikia nigetha nguthukia andu kuria Kiamba thegi muno muthu ucio wetagwo Ngige ni chairman wa business community ya Moro town na no ku appreciate kuri andu matari ateti na mugita wira mwega muno tari muthuri ucio ni arateithirie arajoinire business community yothe ya Moro na turateithia our police post turathondeka kennel rutu na dog section Moro tuina dog section irathondekirwo ni ana biashara na kwirutira mundu mao njugi ati kamwaka ne toirwo maiyo ni athoni itu na njugi athoni itu itekwenda gutembura muno tondu niguo kure so north na kure south sioneke those two constituencies they did not have the numbers na kogurie magire na numbers ciao ni kuiya Moro wakora hali Equity ya Kipleft kure so constituency no tugite ati tutikwenda gutwika tuthia tuge complain modo mari mekire hau letu kuge na boundaries review. I have made a promise kwa ndo Moro we will mobilize people maumene meshamani yo na tucokie mihaka ya Moro kuria yari tondu ndoikoro we keep left no kienda ku apply license uthia kure soi ndoikoro witura retagwo moto kana mutirithia no wenda services cia cifuri urathi kwetha services cia cifu kure soi no nginya miaka ya Moro ingicoka kure yari na andu itu tucoka twetikire tondu aiku mekiri ugu we ni twithire bia muno na tutuka very busy tweta na mishamanio ya pub tweta na mishamanio ya boundaries review andu wingi matiumagira tondu mundu akwenda kuiga M-Pesa yake akwenda kuiga mukawa wake athie akatatari tura riake no hindi we yake nya boundaries review ni ngumuita na ndamuita mwitikire kumira niguo tucokie mihaka itu ya Moro especially Moro town kuri agirwo kuri eka farafara kaguo kiuga gohoro mwashimo keke ka kauga ndikane hau kawe ya keep left ya gogi na farafara hena how etagwo poster how poster how keep left farafara ni thuku muno na turageria na twikite ni turamin corporate contract ya Njoro ya Njoro Moro Mau Summit niguo farafara tugithondeka to make sure ni ya tukira ginya how poster how keep left na how peace ule thukite na ule turageria gwika ni ati budget ni yakwa nini ya farafara icio ciakera na turageria ku make sure twage na allocation niguo tugetagirira mi thondeka uri to make sure ati marima macio me hau manene marahe itura ritu thoni ne twakuneka thoni itu itura ritu especially town ni itu ya Moro thegio no ndo mahinda maku gwetekera guka kwaria na Inoro TV kuma Moro ngoda kwenda kemo tu ugi horo na agikwa no ndo uraigwa tu kienda gutiga wera andu a Moro andu na Ikuru aria maragia ruthimiro rutwaragia ndagika imwe KK ugi horo mugikuyu handu haria hothe uri ne tuiguga andu metagwa Orengo na matwikite hau ni undu wa kurerwo ni andu ao like twitikire twitaruriri tu kurera atongoria aitu niguo tukorwo twina andu tungirugamia rucio na oke magitwika ni magatwika no run for president na no matongoria ruriri ritu na andu a Moro turikana ritariri niguo cabaci ihie wega ri na nginya ngikate igaruro mano yo andu a Moro reke tugarure cabaci tu ihinda riri niguo ihie wega na turie gitoero. Asante KK. Thegio muno mwashimo KK kuma kuria Moro. Thegio gicoka na kianda itanarehe Njoroge wa Githinji neke mwatu renda. Yes, ana andu aikaria Kasarani Elbagon town tugucemania na inyuĩ kuma harĩ mathaa mugwanja harĩa Kanyerere grounds ni mukweto mukiro horo wa title deeds rehi muno na kwetukira our county government na our national government ni tuko tukimurehera title deeds thini wa andu acio Kasarani kwa tucemanie mathaa mugwanja harĩa Kanyerere grounds. Asante Regio KK. Dauma Moro nyabe donya Kiamba kuria Kiambu wadagika nguhe muno tuigua niki kirathi na mbere kwetukira direct area itafanitio ni Inoro FM thutha cio Njoroge wa Githinji meukorwo na Dr. Karo Karugo Deputy Governor wa county ya Nyeri titaguku tumaga wodi ena mathina mayo kurigana na maundu maria matukorete ingambirira na wodi ya gwitwo ya Mucatha
wodi ya Mucatha mundu ajagia na mucie na kurora maundu makwa nyumete itura ria Waguthu riria nyumete ria turari hana nduma tahana tari thiini wa Kiamba ni ndatongoririe andu aku ndangirehithia thitima twina kiama kiria ndathondekire ndacokire ngiuma hau mai maku tugiteithania ne ndutete wira na ministry nyingi na ndutete wira na ministry ithano na hingo ndai local government ndateithanirie na mundu gitwaruta wira nake ku tugitura mai ma Nairobi na andu makiheo mai ni manyuire mai kundu ku gwitu gwetagwo Waguthu andu mahuragwo kwari kuru muno andu ni mathamaga magathi kinya Nairobi twathondekire kiama gitagwo Upper Waguthu Development Project ndirio gwa thirikari ngeruta wira na tukigura kia na tukigia na police station kundu ku riu nikuo kurathamirwo ni andu amatura mangi magoka kugura migunda na maraikara wega na batu wathi kindu ta Kihara uthie mwena ta wa Kihara mwena wa Kihara naguo ni we muicoria ni ndi we muno tondu ona shosho imete ku na ria ndana korwo ndi munene wa githomo Kiamba ria ndana korwo ndi AU ni ndakiwe mathina maria me kundu ku ona kuo ni gukite andu aingi muno na population yaku na kanene ha muno thini wa population yo yaneneha gaciara mathina maingi inyitanire na kundu ta Rwaka tondu mandu ni mendetie migunda muno riu problem yaku ndu wa migunda guthira kindu kiria geko riu ni anake mwaikarite ku ona yuthi matare na mawira na kindu kiria magirire ni gucaririo ora mangika Mucatha no kuri mo kwena tumigunda tungiri muguo no ona guo wira urarutikaga commercial agriculture ni thirite riu no kinya andu makuranie mwena kwa they can do na tumigunda tu tunini wathi mwena wa cianda ni yukite ni cianda ni matura mageni mokite matirari kuo ni migunda ya gairwo na andu makigura buroti na makinya wona yaku nayo ndina na amenities nyingi tondu ngithie kundu ta cianda ona thibitari gutire kundu ku miumagarire yaku magarira tondu matura ma mageni we kuthuka Nairobi acio ni maraihiriirie mataoni ma Nairobi Kiambu na Limuru kundu ku ni gukwenda nakuo gukorwo na development ya internal na gukurio na anake mone gwa guthie tondu ra miumirene gutire ndie mwena wa Karuri nakuo ni gukurite na njira nene muno banana na maundu magathie iguru muno ugathie ukona maundu maria no complain cia Karuri ni uhoro wa kunywa njohi no uhoro wa madawa na andu kwa gwa guthie miumagarire wathie ino Ndenderu the same riu ndarwa maundu macio ri na ngoretwo ndi mwalimu ngaikarania na ciana ngaikarania na arutani ngaikarania na aciari na ngaikarania na atongoria ni ndu anene amwe gweta ha makoretwo guku ri ni tiga bi wako inangeri aya ni ndamakoreire ndi mwanake munyinyi ona korone na tutikugota maletwa ndanageria ku pressure kuga kundu guku na ngamera kundu guku ni kwagirire gwakwo vocational training ni undu wa haria twerekeire hindi mwe ndi gwa githomo ni ndathire Kihara ngira andu Kihara atiriri muthondeke mashukuru ma Harambe tondu mo magatuika manyu tutigaye kwegana na mashukuru national tondu mashukuru national matuagira ciana nyinyi muno taikaria ku uhoro cio ni ukite nama ugoka ndu ukona mashukuru maria marathia ciana citu ni mashukuru ta Muthuruga na Kihara maria mari ma Harambe ngiuma hau gacoka ngoigatiriri githurano gikire ku ri kireko kia mwaka umwe nigetha andu mepange ni undu wa 2022 uhoro wa kuga maundu ma miaka 5 ri ati macolleges kana na TVET no cia kwori uhoro wa ma kiama gia kwa ndugamite na kio ga TND nigia kwori uhoro wa ma manyo macio maundu macio matiekeka that those things are not possible reke itwire andu akiamba uhoro wa ma no ona ukira gugamera atiriri nie ngomera ta mundu wetagwo St Francis of Assisi ura woire kanitha wa Catholic wa na thina muno na wana mathina maingi amerire atiriri amerire tutihota gucuba mathina ma mothe no tugwika what is possible twareke what is possible tucoke what aigire tugwika what is necessary uria wagirire ura wa bata twaima hau ri tucoke twike what is possible right twakinya hau ri mama ngene kwirehe makerehe na nikio ndu igatiriri agenda ici haho na cia mathukuru ri data mwalimu ri na ndanatongoria githomo mutongoria kinya Nairobi no ha yothe ndero ni ndongoretie mo mwicho kinya mwicho na kundu kuigeta ni muro na Kikuyu ni ndathondekire kundu kugithomo ngoigatiriri mashukuru ona magiakagwo ri mashukuru ni manyumba githomo githini wa mashukuru niguo na ndi mwalimu ndeta Kiamba ri ni njuyo uri arimu maigaga to ndari mwalimu uria materaga mundu
ona aciari nĩ njũra macuka garimu he thiri cikuo kwa kama nyũmba na kũhaka rangi rĩ na gwĩkĩra tairo rĩ kĩu gĩtingĩtũteithia kĩrĩa gĩgũtũteithia rĩ nĩ standard ya gĩthomo what goes on ngaiga atĩrĩrĩ ona macukuru maga gwakwo rĩ gĩthomo nĩ gwĩka atĩa tiveti ciaga mbia rĩ na nĩ ciagĩrĩire ũndũ ũrĩa wĩna bata nĩ education gĩthomo kĩrĩa gwĩkĩrwo ona no twĩke mobile education ũngĩthiĩ harĩa Karori Hashimo rĩ nĩ niĩ ndambĩrĩirie Karori zone mazone kwanjia gũtangathwo he mũthuri twaruta nake wĩra wĩtagwo Thairũ harĩa Karura tũtiarĩ wobici kĩmũtĩ kĩ hau njuge kĩmũtĩ kĩ hau gĩkoragwo na nyoni nĩho twarutagĩra wĩra koguo ndĩroiga atĩrĩrĩ niĩ mwana ndathurwo Kĩamba mbeca nyingĩ gũtũra gwa gĩthomo tondũ gĩthomo no kĩo kĩngĩcenjia kĩngĩcenjia andũ tuoka ũhoro wa kĩrĩa wa security rĩ borithi gwaka ti ũhoro no gũcenjia andũ meciria mao rĩ tũcenjia andũ meciria gĩthomo kĩo nĩkĩo gĩgũtũteithia. Thank you mwalimu. Kareri karibu sana. Asante nĩ ngatho niki gĩgĩtũma tũgũthure we kũratuĩka nĩwe warĩ namba igĩrĩ na nĩ ũgĩtwĩra kĩrĩa kĩngĩtũma nĩ ngatho mũno Jeff na Nyox Nyagaka na nĩ njuge andũ a Kĩamba already nĩ matuĩte matua tondũ nĩ marenda mũndũ mũruti wĩra na mũndũ ũcio mũruti wĩra nĩ makoretwo menake kuma o rĩrĩa gĩthurano kĩrĩa twĩrĩgĩte gũkorwo twĩna kĩo gĩathirire tondũ wa mbere ndiehereire andũ a Kĩamba ndathire tũgĩikarania tũkĩanjia gũthondeka maũndũ ma Kĩamba koguo ti wĩra tũroka kwanjia nĩ wĩra tũroka gũthiĩ naguo na mbere na tondũ ona gĩthurano gĩkĩ hatirĩ mũndũ ũrabangĩte ũhoro wakĩo kĩrokire nĩ ũndũ wa kũhurũka kwa the late mheshimiwa Koinange na Ngai athiĩ na mbere na kũmũiga handũ hega rĩera-inĩ njuge mũndũ ũrĩa best wa kũheana kĩndũ gĩtagwo continuity nĩ Kareri Njama tondũ mwaka ũcio ũmwe ũtigarĩte